Oh yes. Ikora muri mu mukingo no nyitaga andu matari na woru tondu mukingo ndunyitaga mundu he bara. Hatiko bara mukingo gyo atikora hatiko kingiano ona hatire irumi hatire irumi my dear. Hatire mukingo kinyito hatire ate we ndugu ino ngomenu ate we mukigu hau hakoragwo ate hau heragwa hasa utire mundu kinyito muri mucia kirwo ni uri ogete ate we hana nyokwa hana thoguo mundu heragwo ate mpaka tunafanana ati hata nsimanga tunafanana ni kama yani wetu tunafanana mukifanana ine ugekora kimeria dawa thutha ihinda na undu ucio wekeka ti mahitia manene no momekete agenge makaga kuona no ni tondu wa gitumi kiure we ni kio waciarirwo na kinyete handu hakwaga kugio ni mundu ni kana ni andu kana gutinda ngitisha tishwo ni mundu ndana tishwo kinyana andu a keyboard twana githige thomo mundu a keyboard akareka gukana oragia kana giathomeka wandu ra frustration twana andu acio muhuru wa gita kaga guka pastor kana ogeta muhunjio mwetereire kaga guka no poster ni nyambe ana ekinya keyboard kugirwo mwe kanitha ni ora murahoete service githina mbere na crusade ate kona mu youth ukatumetumwa keyboard dolu waigwa adora ogioria andu ta izo ara mekite mohiki na jabata ro hikenire muthenya onge gugigwakia rucini muthenya wa hiki arume matagikomaga ni undu wa gwiciria mundu uyu angicenjia meciria tondu ni aramenya heba muhiki uyu ararwa to gutire muhiki uyu wakorwo ni akinyite age ya kuhika no mundurume ucio tu uyu wamuria ni hari tatano makorogwo moretie na kaingi nigetha muiritu etikire gikorogwo gigithurano athiaga IEBC tondu oretio ni tafai akathura githurano agakora uyu niwe wina kura nyingi no tiwe mwega muno ageikara no akauga tondu oneka teseto ni sawa na makarekarite gakora na mimi naona kama nitaweza change mind ukarigure gwatia ri muthuri wothe ukarona na turohithanio hiki haha kanda sikenaga cianyita guoko mbere weke ikoragwo ikirora irungu ndakaumire irungu nginya message hwae wethi uhike no hane muni choko wana muiretu oka mukenu ono ngora rera turigite kuhikithania njamba eno muhiki ni wari mukenu muno simnakumbuka akawapi yo madamu akauku leo akawapi ule tulikuwa tunamuita nani Magi Mso weka mkono juu pale huko hayuko bas irogo ne akinyirira otherwise ntoni na muhiki mukenu muno nditiguo ekirobete antu tiro tuhithane muhiki mutheru oguo na muthaka oguo no uyu urohithanio ri ngoro no erahura akenire moima ni undu wa gitumi kiu ri nikio waciaritwo oh yes ndirakwira nyumba ciothe iria ciakagwo kuri gitumi kiria giakirwo ona nyumba iria nene biu thaka rumu icio ciothe rumu iria yekagirwo na nikio mungikara kwa mundu mukiria ni uragia na forimu enini murugamaga murugamaga na leo kigo getu kile kia ndothe nginya atumia murugamaga agiruka ukirugama atia akiro alo yakora excuse me murugamaga akonio nyumba emwe ya nyumba iria cikou ni undu wa gitumi kiu urenda ri nikio yakirwo mundu araruturwo haha mundu ukuhonio ni Ngai ni undu wa gitumi giki nikio ukire oh yes mundu mumene muno ni undu wa gitumi giki nikio ukire nigetha umenye ti maundu mothe mekikaga tuhu makiri mari itumi ona makikai nera iharaihagia nigetha mathie handu makarika kiama na Ngai agatigirwo muno amen
Mofea ni aregeta gututisha muno haha kihunjio tuhunjirie haha twina Bishop Muthe ngoro citu ikihinyerereka muno tukiinuka tondu ni atwirire Ngai ni amomoraga mundu na no gutigeneri no murikana kiugo guo twira Ngai no kumomoranie muno no ni acokaga agaka Kirongo hende mwangiuria Bishop Muthe niki gigutuma Ngai ete Hosea prophet amwire atige mutumia wake athi oe prostitute amuhiarire ciana inya atari kiugo Ngai akamwira basi riu mutena ciana icio coka gwaku riu ndenda urore relationship between a prophet and a prostitute pp pro pof pro pro puf puf pro modo akikata prophet prostitute ne propose imagine doria Bishop Muthe getomi na muhunjia atene na mu theology ajerire atiriri ate Ngai endaga kuonia Israeli wendo wake atena njira kumuonia ari kumuonia noe kindu ate na coke agire namba 2 yari ciugo ciaritio ni munabii hinge iria ciugite mutumia urio tuiria menetwo kwihindi agetwo mwendwa wakwa. Can you imagine? Ni undu agitumi gikiri nikio giatumire ogerera mathina ogereire na kumania na riu mundu ndakamene thutha wa na kuria umite na ndukanyarare unini waku na ndukanyarare thina ogereire ona mihinga wonetio ona paro oithetio ni undu agitumi gikiri nikio waciarirwo. Hallelujah. Ona ko hikitwe muthuri utare mwega ringi no hikire muthuri utare mwega othio ona muthiete na kando duonanagia bio oithia rata kumeraga geithia iyo noyu mukegeithio yo no tidoke maka ni undu agitumi giaku nikio mundu ciaciarirwo. Oh yes. No kama ciaritwo ni aciaria songi pio ona ndukitwara de parento no ria mukuru waku ahana no merire ni parentori inyu mugoko wakwa nigacoka nyone mukuru kiviagu na kore ndo ngimema fafa mekiraga nguo fani ani fafa wanyu kama kore na ngofia igaroretwo na thutha giti-shirt yake andikitwo home alone na kiana gathamitie kanua kadika home alone mufuta no mutaro kwiru riri na ha thutha ni mwandike bulldog wakinya na ageni ukamera ono uyu no wa guku tondu gota kuga ne fafa wanyu uri ahana ndukamake no ndo aguciarwo kuhure no ndo agetomike hure nikio waciarirwo na ni ndo akorwo iria staikiria roe cia muthuri nikio ndaciaritwo ni ndo afute otohorire nikio ndaciaritwo ni ndo akuhura ndo makendie ito kanitha nikio ndaciaritwo ono muthefo cio muthondekete nyambo nikio ndaciarirwo. Amen. Nikio ndaciarirwo ona maithori nderaga nikio ndaciarirwo ndamutidoke makani undu wa maundu ndamutidoke t-shirt ni arata getomike ure nikio waciarirwo akondogereirio ruoine getomike nikio ndaciarirwo. Na mundu mwagire ena murimu wa kanza akiria gukua na mutungatiri ruraya adimini ni oyo horocio twaragia na adimini ndeto icio hende mwana ngane wa heire horocio rina twarusire rispa tukiana na kehjira he mundu wariho if you can remember ate arwarite muno aterera thire kuhoerwo uhoro wa kurwara akiuria koro murimo uyu tini ndina guo ri egithe ndongire na mundu ungi tondu murimo uyu ukagukora andu we wakorwo nduri naguo ndugatwe gutire murimo ucio wina mundu ungi agikiuga ne wega oguo ndina guo tondu ni mundu ungi ungire naguo oguo ne ngueire mundu ungi na nundu agitumike ure tigai gutinda mukihoya tondu murimo uyu ni ndina guo riu eria no gutire mundu ungi nikio ndi nakuo na nundu agitumike ure. Oh yes. Nikio ndaciarirwo akorwo mu Afrika nyoni na guoko oya guoko kuu kunke gweri nyita meri iguru hurira Ngai ruhiru mwetu rwa kiro niwe niki to tire murimo umaga Afrika malaria maumira Rwaya pneumonia yaumira Rwaya mukingo waumira Rwaya covid yathondekirwo Rwaya tamenya ithu tutiwe mirimu iyo na gutire murimu witagwo na twara gikuyu
tiga oria tu makai haha wetagwo Mũngai o Mũngai tu o Mũngai atena mũrimũ wa Mũngai yani gutiri mũrimũ ũngĩ na nĩ mĩrimũ ya gĩkũngũ ya gĩkũyũ especially gĩkũyũ na Meru Gema mĩrimũ yao nĩ funny rĩngĩ nĩ gĩũtũ gĩtagwo gĩũtũ nĩ kĩnyamũ gĩkwĩhonia ona ũtarĩ handũ mĩrimũ ĩno ĩngĩ marĩtwa ma kũbatithio ati COVID-19 naigua mũndũ ũcio ũraretwo COVID-19 mũrimũ wa kũharwo thakame tumĩte gũkũ nĩ ũthomagwo mandĩko-inĩ Paulo auma iria-inĩ athi harĩ na heo gathima-inĩ akorire nyina mũthuri ũmwe warĩ nyũmba warwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema ũngĩrora Biblia-inĩ wĩhona nĩ mĩaka ĩyo warĩ gwa thũngũ no gũkũ gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ nĩ kũrehe matũrehagĩra na marĩtwa mao nĩ maritũ ta mũrimũ wa kũharwo gatema na gĩthũngũ wĩtagwo bilharzia na ũndũ na Beatrice bilharzia ũngĩkĩgĩa kana gakairĩtu ũgete bilharzia nĩ thaka mũno bilharzia wa irimũ COVID ukito COVID yekera kahĩ COVID nĩ kaboy ona wenyo boko kugeta kahĩ gako COVID ndahara gĩciko COVID kana imagine mari moyo ona aigua tu mũkingo gũtitikĩtikĩ kũgitũ mau maũndũ ma mũkingo marahirwo nĩ Kamaru wa Wanjiru mũini tondũ mũndũ narihaga ngingo ĩtagwo HIV nĩ marĩtwa matemange nĩ human deficiency deficiency in the constitution human acquired deficiency na kwa Kenya marĩtwa na mũndũ wa mũrai nĩ marĩtwa maingĩ akoria na hena acquired deficiency immune syndrome yani mũrimũ ũrathi kũnguhĩrĩria na harĩa hangĩ HIV mũrimũ ũrĩa ũkuhĩrĩria JJ Gitahi Maina wa Ngari you see Jaivure mũndũ agathia agacoka getha marĩtwa ta mau akamerathimaga mĩrimũ ĩtakwetera mũrimũ mwa mũndũ mwoi pneumonia tigĩkũyũ pneumonia maũndũ mau matiarĩ ma Afrika na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai witũ atĩ mĩrimũ ĩyo ndĩarĩ itũ mĩrimũ itũ nĩ ya kũhona na nyama nĩ ya kũhona na mĩtĩ ĩtuagwo hau nja nĩ ya kũmonyana na kamũtĩ ũngĩũnũra gũtiĩrĩ kĩndũ ta kĩu kĩ African tũrĩ ende mũno nĩ Ngai ati Ebola Ebola ito ndumu na mburu na tondũ tũrĩ ahetanire na kũhotana nĩ gwitũ-rĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kũhotana-rĩ nĩkĩo twaciarirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kũgarũrania-rĩ nĩkĩo twaciarirwo rĩu nĩ mũndũ ndanahĩngĩcana nake na kũu kana ndanamũritũhĩra amenye nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo twaciarirwo na Jesu ndarauga sorry